Twathina mbere na kuga asante sana nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ndona ciũria no irathiĩ cikĩingagĩra, andũ makĩũragia ciũria itiganĩte. Njamba wĩra nĩ ndona mũndũ ũrauga nĩ ũru mũno Wanjikũ akĩrĩma mũmera wa avocado akendia o rĩmwe ciringi 2 rĩathiĩ Dubai kana Qatar rĩkendio 300. Akauga nĩ ũhoro ũrĩa tũraria ũhoro wa avocado. Na tũkũrania atĩrĩrĩ, avocado ici tũrerwo tũhande rĩ, tũngĩkĩhanda bũrũri mũgima rĩ tũgatwara kũ avocado ici? Njamba ya wĩra twĩna Judy Wangeci wa Simon, ona tondũ nĩingĩra ndamũkorera ndanamenya njengari nĩoka na ngari mũthuri ona umĩte mboga-inĩ nĩ mboga aya cio nĩ mboga theri harĩ rĩrĩ na ningĩ twĩna Karef hihi teke tũkwetu ndagĩka ĩmwe tondũ kwanagia na ng'ano nyingĩ mũno ona ithuĩ ta andĩki a mohoro kaigua mũndũ akiuga atĩ kwĩna mũgũnda ng'ombe ĩrauma kilo 60. Yes. Jekoke uria ino ekuohwo mumukamo na thithiria kana ekuohwo na 60 kilos. No duratara lactation yao ya season iyo. Hihi hari mundu urakwirorera tutariu tha ici urerwa atiriri wenda gutonga makondo no magetwo ate mahas. Okay. No ni avocado. Andu magire ukorwo makirora ki ona ithu turi andikia mohoro tondu no akora andu ingi makirakara muno kawe he mwatwirire cibucie na mbia he twina tondu kiri mwandiki umwe na turoria wita agri journalist. Yes. Ita mwandiki wa mohoro. I think and this is even to the managers at Mararado TV na kila mundu in general na radio kila mahali undu umwe wagio ni kurora uhoro wa kiri urimire mundu uria uraheana information ni murimi uroka ku interview na we ora interviewa we riwe mutafariri wa uhoro mutafania sorry weta mutafania ri no ginya ukorwo wena interest ya urimi na u understand atiriri ingiuka kuri njenga ndemurio horo wa ng'ombe anjire aruta lita 60 aruta lita 60 tondu wa ni genetics kana ni ure eraheo irio media kirekaga ri na ni gutwekaga sorry ni kuo ri twaroraga ng'ombe ici cirainĩ rwĩmbo cirahero jazz music ni cirakoma mattress-inĩ nĩkĩo ĩraruta lita 60 no macio nĩ maheni ng'ombe ndĩngĩruta lita 60 tondũ wa kũinĩrwo rwĩmbo kamanda wa Kĩoigo nĩ other musician no nginya rore from genetics to the feeding na mũrĩmi ona ng'ombe ya lita 60 agahũra thimũ kwa Inoro hei namba ya mũndũ ũcio ũrendia ng'ombe ĩyo ya lita 60 ũkĩũmĩhe thara rĩ na mabebe ndĩkũruta lita 60 no nĩ nginya story yaku no nginya iheane horo piũ ũrarũkũ atĩ ng'ombe nĩ lita 60 ihetwo kina ihetwo irio icio cihana ũũ to thara mũtheri kuhe ng'ombe yaku thara na kĩrĩa na macoya rĩ ndũngĩona lita 60 miramba no miramba ndĩngĩhota no nginya uinterrogate we as a journalist story ĩraheo nĩ mũrĩmi na kimurimi na nginya kwa ari honest murimi daga tia ku hype story yugi ati anga nyonaga nga milioni 5 hari tukwiru na thoko hatiri ariama uria ku uri wana tukari mo disappointed ni kuona ito now yes uri wari journalist yes no kabira gwika ngano cio rimi ri uri murimi kwina hindu wonaga ngano iria twi nacio ndimo kona tairi cia maheni ana digwa ni cia maheni tondu ri muthoro athi gwika interview ri ndare na interest ya ngirigaca ni kwandikwo andikitwo wira ni assignment ya heto arehe story airo ni edito ni edita tiriri hena gathore kaumira hena murimi rari ma ng'ombe thio mu interview mundu yo interest yake ni politics ni horo wa kire oteti wa mwiki horo wa urimi atohe ng'ano cio urimi handu hau ri hatire twarana hari kindu ari miss no have agricultural journalists mundu thomeire kana mundu ina interest ni agukwira ino story ri hatire story ha hogu ha ni brought to you ini matangazo peke yake toreka ha hogu hatikiru tuko tugithomithia andu and that's the honest truth we need tondu riu arero yakuma makwetiri tuonire story Inoro ni mwatu henirio na inyuĩ taru kwero ri the difference between kwero na makondo kwero makondo mushrooms yes good let me talk about mushroom makuno otige makuno macio he handu ndenda gukuonia makuno macio nderugama ndakemu
interview Caleb uririkane ora interview journalist mwenzako Ariko toigo toi muci abati muno ku interview murimi introspect ora yo tukero ana thini mam tugithii na mbere ri haha ati riu no kana akinya handu weciria andu aya riu ni manjia kundwara uru muno tondu guku uhetwo contract farming ino ri uyu arakuigirira mirigo yake yothe we no uramikua kuma hau wakinyira makinya mariko kuma hau niguo ndambĩrĩirie ngiuga reke nyambe set duka kwanza ngĩhingũra duka ĩtagwo One Stop Market harĩa Society Store opposite wĩ Naivasha hau niho ndahingũrire duka ya kwendia mĩciri hoho biriganya ta duka ĩrĩa ndonete kũrĩa kwa hĩndĩ yendagio indo ciothe waingĩra hau gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũtagũkora na kuma hau duka ĩyo nĩ yandimandire mũno indo ikidimandi gitunguru ikidimandi hoho ikidimandi indo ciothe iria iriagwo nĩ mũndũ na ya demand na mũthũngũ nake nĩguo andwarire harĩa ngĩmenya rĩu no nyambĩrĩirie mũgũnda nĩguo ndathire ongendia duka rĩ nĩguo ndathire Family Bank ngĩkora mbeca ici ciĩtagwo Women Enterprise Fund na tondũ ndendagia wega ngĩsĩvaga rĩ nĩndaheirwo mbeca icio ciarĩhagwo na 8% ngiamba nginengerwo 8,000 icio ciarĩ cia gũstoko duka ngicoka ndarĩhanga tondũ ndarĩhangire narua nginengerwo 300,000 ngĩthiĩ na kũu Moidabi ngĩkora mũgũnda ũrendio 250,000 ĩka 5 nyitanu no na ndagũra mũgũnda wa 250 ndatigwo na 50,000 kuma hau ngĩhanda mbembe iria ndonire ti kĩndũ ingĩenda kũhanda ngĩhanda mboco ngĩona ona kiu ti kĩndũ ingĩenda kũhanda niki mbembe nicio ici mboco ndingĩenda kũhanda mboco ta rĩu nĩ ndĩrahandĩte mboco kapution kamwe ndĩragetha that area the same area ndĩragethire ngunia 3 cia mboco na the same area ndĩragethire gĩtũngũrũ tani 10 o area ya matandatũ na tani 10 tani 10 cia gĩtũngũrũ ndĩrendire wĩtĩkie kana ũrege ndĩrakorire bei ya ciringi 40 per kilo na ndĩrendire ngiri ciakwa 400 rĩu ngĩka mathabu ma mboco na wĩke mathabu ma gĩtũngũrũ tondũ niĩ kwanza ndauga ndĩ kilimo biashara ndingĩenda kũrĩma mboco rĩngĩ mboco ndĩgũraga thoko ĩrĩa yumĩte mũganda ũrĩa ũtaramenya ũrĩa areka no ti arĩ niĩ kuma hau nĩguo ndacokire ngĩambĩrĩria kũhanda rĩu ngĩhanda waru ngĩona nĩcioka wega kuma hau ngĩhanda mboga ici rĩu ndũraga nyendagia kwa mũthũngũ mboga mbeca iria yaheire ona ndingĩenda kĩndũ kĩngĩ kĩnguhĩrĩrie kabici kuma hau ngĩambĩrĩria mboga umaga mbia cigana ĩmwe mboga ndakorire mbia nyingĩ na njĩraga mũrĩmi wa mboga ono mũthĩ ndũkanarĩme mboga wĩcirie atĩ ũkĩendia ciringi 100 tondũ nĩ tũrendirie 100 ndĩrendie mboga ciringi 100 mũgũnda tũrendirie 100 na bara nene mũno waingata mũndũ akauga nyenderia tu rori mboga ĩmwe ciringi 100 tũrendirie 100 na nĩ tũrendirie rori 360 FH ũkendia 360,000 FH igekĩrwo ikauma rĩu mboga niĩ ndiakorire mbia icio nyingĩ ndakorire ciringi 15 iria ndendagĩrio nĩ mũthũngũ cost of production nĩ ndamĩkire mũno nĩ ndendaga kũmenya nĩgetha nyingĩre ngiona mboga ĩrarĩa ciringi 5 tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩraga Longonot Farm ngenderio gastem kamwe ciringi na thumuni rĩu ndendia ciringi na thumuni ndeka cost of production ngona nĩ ciringi 5 mboga ĩmwe koguo nĩ ndamĩkire kuona ciringi ciakwa 10 mboga ciakwa handĩte itina ndambire itina ngiri 20 nĩ ndamĩkire ngiri ciakwa 100 maya merĩ ingĩruta mawĩra na nĩ ngĩrutĩte cost ĩrĩa rĩ ithe ti mbia solid icio thutha wa mĩeri 3 ngĩkĩona mbeca icio rĩu kuma hau ngĩmenya nĩ ndĩcihandaga in weekly basis tondũ ndũkanehenie atĩ nĩ ũgũtiga wĩra ũramenyerete mũcara o mweri ũke haha ũcoke wambĩrĩrie gũkĩraga thaa 2 ta rĩu gwitũ niĩ nĩ ndamenete ũrĩmi wa mami no nĩwe wakĩnderire tondũ mami okĩraga thaa 2 okĩraga mũno thaa 1 thaa 2 agakĩhagĩra cai harĩa agĩkanyua cai mũgũnda gũthiĩ thaa 3 thaa 4 thaa 5 mathaa 4 akauga thaa 6 mina gũtũrugĩra
niĩ njĩraga andũ nginya thaa ici ndũkanecirie wĩ mũrĩmi ũthi ũkorwo no ũrĩruga ranji gũtirĩ mũrĩmi ũngĩruga ranji wĩ mũtumia ĩhĩ ranji ruga capa ũhiũhie irio nĩgetha ndũgatinde wĩna mathaa ma gũte rĩu mathaa macio nĩndonire mami ndamarora ũrĩa mararuta wĩra nĩndonire wĩra ndũngĩrutĩka ũguo no ũrutire 24/7 wĩohore uge mboga nĩ ndarĩma nĩngũthiĩ thoko tondũ nĩ thiaga thoko na ngenderia ngoga na mbeca thoko nĩ thiaga no rĩu thaa ici ndirathiĩ thaa ici ndĩragĩtuĩkire boss rĩu ndĩ boss ndirathiĩ thoko rĩu we nĩ kũũria kana nĩ gũthirwo thoko nĩ kũũria kana nĩ mwendirie mboga ndĩna andũ marendia mboga na ndĩkĩrĩ nacio metagwo broker na niĩ ndimenaga broker nĩ njugaga broker ashikilie hapo hapo tondũ ũtarĩ broker ndũngĩmenya customer ũrĩa ũrĩgũra ndũngĩmenya ũrĩa maũndũ macio motuku mathiaga ndũhota gũtindania nao rĩu niĩ nĩ nyendete broker akwa na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tunawe na kanda njega mũno kanda nĩ ĩrĩmaga kanda ka ĩtuĩkaga o nyabara ĩkauga reke mahiũ marĩanĩre ĩno kanda ndũgathake na wamĩona hau kanda ĩno nĩ hũri biacara kari mũno ĩno nĩ twaraga mboga Mombatha atwaraga Machakos Marigiti nĩ atwaraga rĩu we aregeire kwa mũthũngũ we kũu rĩu we aikaraga kũu endagia mboga cia contract nĩ ahandagĩrwo mboga nginya 100,000 maya na nĩ ekũgũra kũrĩ we nĩ ekũgũra kũrĩ niĩ no nĩ rĩu ndingĩmwenderia tondũ ndĩkĩrĩ na thoko tondũ nawe wĩna thoko yaku ndĩna thoko yakwa haha mũndũ ararĩmĩra mwena wake rĩu nĩ kambuni nĩ igĩrĩ hena kambuni yakwa ĩtagwo Pops Judy Farm na yake ĩtagwo Rickworks na rĩu rĩ tondũ mawĩra macio nĩ manene harĩ ona mwende mũtingĩtindania no maũndũ mothe conclusion yũkaga kũ thutha ũhoro wothe tũkoerana nĩ atĩa kũrathi na nĩ atĩa tũgwĩka no rĩu department nĩ ũguo ihana koguo njambe yo ndona yo wona ĩrũngarĩte ũguo nĩ ũndũ wa mboga ĩyo nĩ mboga ona baba mũkũrũ anjũragia atĩrĩ wangeci mũrenda kuga nĩ mboga tu mũkinyĩtie haha mboga nĩ kĩndũ kĩa mbia na kĩega tondũ mboga ti ta mĩciri wahandithio mũciri ũcoke wĩrwo gũtirĩ order export ũcokerio yothe na gũtirĩ arĩ na nĩguo niĩ ingĩra arĩmi toguo kugaga tiga kwenda kũhenio atĩ ũthiĩ kwĩrũ-inĩ ũthiĩ haci-inĩ tondũ wona wathiĩ haci-inĩ rĩrĩa haci ĩrĩcokio ndũrĩhota kũmĩrĩa yothe no niĩ mboga ingĩrwo nĩ mũndũ atĩ ndĩkũrĩo nĩ ngũhota gũthiĩ kũrĩa Kabati street-inĩ nĩ ngũthiĩ Korogoco nĩ ngũthiĩ Gĩkomba ona no thiĩ nginya Mombatha na mboga yakwa na ndĩmĩendie na mboga ĩrĩo Kenya niĩ nĩ nyendaga indo cia Kenya ũrageria kuga rĩ summarize kĩrĩa gĩatũmaga niĩ fail maũndũ marĩa mothe ndekaga rĩ twendaga gwĩka maũndũ matarekwo nĩ andũ angĩ wanjia kwĩrwo nĩanja kwĩrwo ndambia thamaki kwĩna strawberry ndihutagia managu hĩndĩ ĩyo slaking no akĩhutia managu na slaking managu nĩ mamathe macio nĩ mamathe but what she's trying to say nĩ rĩrĩ mũndũ arambĩrĩria biacara rora we na mĩaka mĩingĩ kũngĩra ya ũrĩmi no mũndũ ũrenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ thaa ici rĩ you in your first 2-3 years rĩ there is safety in numbers ambĩrĩria na rĩrĩ the mass market harĩa kĩrĩndĩ kĩrĩ handa kĩndũ atĩ ũngĩthiĩ Kĩbĩra ũmũthĩ nithi na strawberry pick up ng'ima na ũthiĩ na kabici ũkũndiga hau to kabici nĩ ciathiĩ ngĩamba gwĩka atĩa gũthomithia andũ ĩno ĩtagwo strawberry ĩrĩagwo angomĩthĩe angothondeke jamu nĩongagĩra thakame ngandũ werĩ endirie pick up ng'ima yake ya mboga nathiĩ nikio ndambia kuga atĩ you know what tondũ ĩno ndĩrawakire reke thiĩ kĩrĩa andũ marenda kũrĩa o mũthenya na nĩkĩ mboga icio managu thũkũma spinach terere no it does not sound sexy or cool enough to say uhandaga managu tika ũndũ ka Karefuarĩ wa Mongoro nĩ mũrĩmi wĩgatũ wa managu ama managu farmer but how ni ho then tondũ rĩrĩ no nginya ũrĩrĩa ngima na gĩthũkũma a green a vegetable kana nĩ kabici kana nĩ managu kana nĩ terere kana totia o mũthenya kana na kahũrũra nĩ igana marĩaga na ngũrĩje kĩũria kĩu marĩaga ngima na strawberry hatirĩ njokerie kĩũria hatirĩ gũtirĩ no nginya wambe from the known ũthiĩ to the unknown makuno nĩ mokĩte ni njũria atĩrĩrĩ is there a consuming culture
tukubainithie maundu macio no nginya rore riri managu kweru na nyamwe wengi gwetagwo na nä å kire nginya ngårwe strawberry na ngoro na strawberry ici undu umwe na makondobia no marigo ngithomithia andu mũgũnda-inĩ rĩ no nginya ũkarora rĩrĩ is there a consuming culture na utamaduni ucio wa kuria kindu giki ithuĩ agĩkũyũ ta managu rĩ nĩ ũngĩthiĩ tukũra nyumĩte Nyĩrĩ niĩ nĩkĩo aigua thĩna tũtũ nyingĩ mũno nĩ ũrario matĩtie ti kabisa rĩu rĩ kũrĩa gwitũ rĩ tũtikũrĩte tũkĩrĩa managu ũguo mũno na materere icio nĩ irio cia umĩte Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ niĩ nyumĩte Othaya okay so mboga nicio cirarĩo kũrĩa mũno tondũ managu na terere rĩ yonanagia kĩ thĩna ngwacĩ na mĩanga na ikwa rĩ tunanagia kĩ thĩna ũka Nairobi when the last time warire gĩkwa we kana ngwacĩ kana ndũma ũkorwo ũrĩ Nairobi na nĩwarĩa ndũma ngwacĩ na gĩkwa o mũthenya you are among the richest Nairobians we have we mũndũ mũtongu mũno Nairobi ũkorwo no afford ngwacĩ kana ikwa no hau niho bũrũri ũrathiĩ andũ othe mandakũkatia kwambia kũrĩa ndũma na ngwacĩ na organic foods no nĩ igana mararĩma ndũma na ngwacĩ mũndũ wothe enda kũrĩma rĩ enda kũhanda greenhouse ekete hande nyanya na hoho greenhouse-inĩ kana thiĩ makambiji-inĩ kũu no nginya twambie kũrora irio ici cia ũndũire tũtũire tũrĩte rĩ tũcokerere kũrĩa tiga gũtuĩka moved na avocado at export wenda ũrĩme ma avocado aca niĩ nyambe honie andũ managu na terere harĩ mũndũ ũragũra mĩũngũrwa thaa ici taningi mari na ni ahande ukorwo ni onete thoko ni ahande by the way ona ikaigua well advice kuri igumwa advice atiriri wako no na handa ri before ugurite ri nyonia thoko first a primary market not a secondary export market abao nyonia atiriri makondofia mahasi ri nuonete thoko marigiti ri marenda mahasie ka marenda makondofia kuma Meru na Kisii tondu macio no marakirio muno ni mariko marario maria matene. That's what people are going for. Ogithio thoko-inĩ nĩ agukwĩra ihi ni mahasi ri matwĩna ma export ithu twĩ magethi na ma Meru maria ma kĩndũire so before uhandĩte kĩndũ amba wĩũrie thoko-inĩ haha ĩnguhĩrĩirie ri andũ nĩ marahota kũgũra no ma turari horo wa itanambĩrĩria twĩna Njenga tuge Kĩmũrĩ farm na nĩ turahanda makondo ri steps ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ irĩkũ wambe weke a market survey ndarĩ Malindi last weekend ni ndirambire guthii kurora mugunda ndirakirwo mugunda urendio kiki uguo ndiracoka aba mundu ari thoko-ini ndwara thoko ya Malindi thoko nyone ni kiki kiragurwo na kira kirathi muno ni terere haria Stardust hau hau uguo terere na managu icio nicio cirathie muno na watermelon terere nduhiraga ũngĩũtua wega ndũkũhĩra ni management Bada utaterere ri harvest gwate we no ahanda ni guita uitaga mbegu ni wakwa huraga mbegu seed bed-inĩ tuta we mwene ukaga na tuta igacoka ga transplant kamumera terere uguo niguo ukuraga wega tondu ni suckers ici ugukorwo gitinya suckers no hari andu mamunyaga terere makendia nginya na mirita ni wa harvest hindarigana ate no uthi nginya mirita tu with good management tondu uraria suckers hena bica ni cinu kuona hena bica andu tutuaga suckers ithuĩ wendagio na kilo ka wendagio na no ĩndĩ na kilo kana na bunches broka cioka mũgũnda-inĩ rĩ makũgũra na kilo tondũ magũra nyingĩ no tumia rĩa thoko arĩa makũrĩhĩria rĩ makũgũra kĩohe kĩmwe ciringi 10 bunch imwe ciringi 10 tondũ wĩ wholesaler no nginya wambe understand nĩkĩ kĩrarĩo kwanyu mũno hena kĩndũ gĩtagwo a cosmopolitan town ngĩthiĩ Nyĩrĩ kũrĩa nyumĩte rĩ na ngore haha ndĩrarĩmĩra haha Gĩkambura rĩ Kawangware ngwendia terere mũingĩ gũkĩra ũrĩa ingĩendia Nyĩrĩ nĩkĩ kwĩna kabira nyingĩ cirĩ Kawangware the Kisiis the Luyas the Luos ingĩthiĩ Nyĩrĩ county rĩ 99% nĩ Gĩkũyũ gĩtheri atigire terere gwake ũcio nĩ mahuti ma mbũri ona cũcũ nĩ njoni arĩa TV ararigwo atĩrĩrĩ andũ ramũgenya kamutumire akendie terere ũyũ no can you understand the market the dynamics of the market na cosmopolitan nature kwĩna culture ya kũrĩa kĩndũ kĩu ndingiuga atĩ nĩ ngũthi kũhanda mushroom ndwarĩre andũ a Nyĩrĩ makuno they will laugh at you tutacio marakuria marenderia o nĩ monete thoko hihi thoko iko tukumaigua meho mam thoko tera tuikirie twicoka ri we no nire thoko no kimenya thoko yaku
nä mboga kabici na ndurehera hau na ndurenda å ndå å ngä thoko yaku nä hau tå gä coka he må ndå wamå thikä rä ria å kauga å nä hacora wa biå tondå e strawberry ngå rå-inä må thå kå thungura-inä kwä rå ndanamenya muno twacoka kuma gå ikä rä ta twä re kä rä a gä atå mire wä cirie we nä watigana na maå ndå macio mangä mothe weciria tu kabici ciaku nä kä gä atå mire å tuä itua rä u tabarä ra ya kä må rä reke tå ikä rie